Amukira geithi muroko mode wa Shineko TV hoini wa umuthi ni mwako wakwa ati ni watirira na gakioka harwa gitiro gicina nyoka yaku no akoro uri na umithira gakioka ginyara matire nao na mwako muna muthenya mwagiru mona ndoka thini wa tafaraya ugino manyo tafarere ya kurehera o muthenya gakorera ataramu na atani harwa mwaka magakura ati mutore no ginya ukoro ugitaro na njire no wareke ukoro kirumera mataro macio na gugakoro ukire na wagiriru wa mwanya muno todo kimenyi umwenda turaga nikyo koragira ageni aya nao magakuona makora tiregera gacira gaka na wakorokera gacira gaka muturiro wakukoro kumera njira njega muno ni wakoro ugikena matukene maku mathutha na ni wakoro ginya ugikunguia ona ningi aria mukorogwo kana aria mugakorwo muri nao matukene macio na makoro maikenera muturiro waku na njira njega muno tondu ugakorwo uri na mifango na muturiro ucio ugakorwo wigite na njira ya mwanya muno geko ntogeni kimya kwikoto kihana atia ndoka ari muthenya wa Friday gaigwa cio makenagere mitamo no gutoke manwa magui hamwe na Rosemary Kare thino tafara kwa hama kanjira tene Freestyle Friday atire kwa muthenya wa kwerekereria na muthenya wa rutenda stress ani ndinoka ko gikira stress ni amu toka nega tukirehe kana tukeri maundu maria magirehe stress thini wa weekend na tuko tuna Leonida muthenya wa umuthi kare ho wigie kihiko nemu muci ni kigongona na ninge kurikane nduzikana iko TV no rathira mbere na kwihotanira wakoro gikira ciringi 10 thino M-Pesa yaku no korwo gituma ndumiri yaku kuri 40454 ukorwo gituma reto iko TV kuri 40454 no kuhinda riri kunyitogene aga kenda kwamba kunyita mugeni wa kogeni netha ngogi kura njiri ingi ugikorwo gitunyita nacio hoini wa umuthe Leonida karotya ni kwega muno ngai ni mwega yes kime yako ikoretwo kirikega gikoretwo gikiega twakwetha mutu yes atiri undu ngena wagiriru wa muturire uyu ni ma ngai kunyita ogeni na ngai ko kigithia muroreri na tuko tukabita farira ya hwaini wa umuthi thank you mwiroreri wa Gikuyu TV nenda kunyita ogeni na ndagugithia thiini wa ritwa Jesu Kristo Jesu nanye twendugo ha maritwa ni Evangelist Leonida Wanjiko ona kuri andu manjuika hiukia ndeto no ngacokagiria ngai ngatho ni amuhiukagia ndeto cia gwaka micii itu igakirugama ni amukiiko kingirugama micii ni rugamaga kanitha wa ngai ukarugama bururi wa ngai bururi naguo ukarugama nacio ciana citu ikagacira umuthi kahura turariririo horo ariri kumomora ni maundu mariku mamomoraga micii maundu mau ni mutukurora koguo mwiroreri wa Gikuyu TV ndukume mitambo-ini reke itwaraniri ukora kiri gothe kana rikithiro thitwari no wana baito the medino 0721890311 ona kana thini wange ndacito cia kiriu kuria kwa Twitter Instagram ona kana thini wa Facebook itu ona kana thini wa rora daruto wa www.gikotv.co.ke koguo thini wa Facebook ni Gikuyu Television thini wa Facebook yako na Fred Kahura ndomeri yako ni rikithiri yaku korwo ugitutumira muthenya wa umuthu turi atiriri ni maundu mariku maya urigwa make momora mucio waku ni maundu mariku maya urigwa make momora mucio waku ndomeri yaku na rikithiri yaku no tuguthi na mbere tugitamburaga no kuhinderere ngakoya ukorwo kiona thimu yaku ukorwo kiandika rito Gikuyu TV kuri 40454 na wariko ukorwo gikogwo na ukorwo uri muhotani ukorwo we umwe wa aria marathi na mbere kuhotanira besha farifari ukwa Gikuyu TV ni 40454 warike rito Gikuyu Television na ningi ukorwo na makire ciringi 10 wa M-Pesa yaku tuma ndomeni hingi utora ukorwo kihoteka nawe ukorwo terera thimu ya itu na ukorwo kumenyithia na njira njega muno ukonyithia thimu yaku na njira njega muno ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka no kũhũra thimu tũkwĩre we nĩwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ maruo ma kĩhiko yes twanji hau yes na ndĩmũcokie rĩrĩ o harĩa andũ makiendana magĩtuma ndũgũ girlfriend na boyfriend rĩrĩa mwacemania rĩ mucemanagia andu totally different mutoini koguo riri mutioine wega nginya character na ni mwacemania na muigwa mugicucangika ni mere na mwakiendana na mwagikiuga atiriri ni tukuthi kuhikania na mwagikihikania mwiga kare boka ni tuthie twake mucii witu wakora na mundu waiga moneko ni muhenju na kwira na kamwire twekuga ona gikorwo wi muhenju riu maundu macio mothe maundu no rasamido yes riu ri riria andu mendana ri matikorwo na kahinda kau ga guikara thi mamenyane wega
na kuri mundu aranjuritie atiri kahura witu ati kehiko ri andu ni mahikanagia monana for how long atetekaga nigetha muikaranie mu decide ni mugweka hiki na muikaranie nie njugaga atiriri wendo uria wa ma ni wendo uria wetagirira nwanyita koguo mwacamaria na mundu ri ni hoyaga ati eroreria marendorera muthenya wa umuthi muteki time na nigetha umenye mundu uyu ri uromba wendo nake ri ahana atia nigetha riri tondu kihiko ni lifetime commitment okay nwanyita andu meciragia kihiko ni gucesa sio mchezo kihiko ni lifetime commitment onako divorce ni onekaga andu matihikanagia merongereiria ati ni magatigana koguo riri andu oharia makendeti ni mamenye ati riri wendo maromba wendo ni wa gutura kana ni wa guthira mwambiriria hau wendo cio ni uguthie wega no rira marendana na njihukare kuria uhikine kana magiko hiki wa kanitha ona na no nginya ndenge acknowledge na njugi ati riri ona gukihiko kirugamaga nginya traditional wedding to nginya ukihike kuri andu mahikaga traditionally na rira mwathie hana down the aisle kana traditional wedding ri kwe maundu andu magirirwo kumenya na maundu maya ni mariku rira wingira kihiko-ini ri ndugakorwo expectant too much kwasa atumia ni makoraga uguo marona uyu muthuri ciugo iria anjiraga kahura witu ma uguo ni gwe gutwika ugakora ndi nginya muthuri uyu ni acenjirie ukariga gwatiriri kaenda kiyikirio ni ngoma ni wanyita njiraga atumia atiriri mutikaingire kihiko-ini muke expectaga too much mumenye atiriri muthuri uyu urathi kuhikira no mundu with his weaknesses with his strengths na nikio njugaga atiriri ukingira kihiko-ini no nginya ukorwo na maundu maya na hindi yange ni gwetete muthingi no nginya urore maundu maya matatu ona kana mana wahikira mundu ni wendo ti uguo hana kana ciugo iria arakwira wahikira mundu uyu ni undu wa trust yo muhete wahikira mundu uyu ni undu wa riri ni undu wa ginya Jesu Kristo tondu kigo kithondekagirwo kuria matwini no hikira mundu utwike ati ni kumitira na mahoya na nikio njugaga atiriri no uhikire mundu atari onaki na mwethe na kigo kirugame na mwake muci koguo mukingira kihiko-ini kahura witu andure this part kwe patira gwate kahura ate for better for worse in sickness and ona kwena mirimo no rirugamaga na andu no kihiko-ini in the real sense ri andu ni mariganagirwo ni party yo ndimenya niki mariganagirwo ni party yo koguo rira maundu mathuka na kihiko-ini ri ukona andu ni marorira kihiko ni undu sickness ni ingira mirimo ni undu mathina ni maingira ni undu mbeca ni ciekata ni ciathira koguo no nginya ukingira kihiko-ini umenye wingira kihiko-ini utao wakorwo wi muthuri kana wi mutumia na mwake muci kwi maundu matiganite marehaga mathina kana ndugu imomoke thiini wa kihiko ikumomora ndugu maundu macio ni tariku last time ni twarorete uhoro wa iniro umuthi tigocokera ni twarorete uhoro wa infidelity reke tugwete kindu kingi interpersonal difference interpersonal difference ni kuga atiriri mundu uyu mwanana nake ri mwarereirwo in different setup family setup ona no ukorwo nginya ni different cultures koguo mutiguanaga nginya kiranguage kana mithie traditional ura cultures ya nyuri rathi gwice ni urerewa na maundu mau ri ni marehaga ndigano kihiko-ini nwanyita tondu maybe wahika kuri ugu kwa Njaruo kana giko-ini gitu no ndurerewa maundu mau uria mathiaga kana maundu uria matwarithagia maundu mao culturally maundu mau ni mareta thina kihiko-ini thina ungi kahura witu ni thina wa riri kwaga ciana thina ucio ni uratuma kihiko kimomoke na ni undu ki rira wahikirie muiritu uyu rira wahikirie muthuri uyu ndwa expect ati kithina kiu nigigeka atia nigigoka kana kikamukora nikikamukora rira gioka ri tikihiko tikihiko nyingi ihota gwitiriria thina uyu ni tondu gukorwo na nginya blame game we ni weo especially nginya andu amwe na amuthuri ni marehaga thina muno makuga sani witu kama mwanake witu ri ndari na thina na no ko ni we na thina kwe muthuri anjuritie atiriri mutumia wake niwe ara suspect ni infertile
ngemoria mune muthiete thibitari kuga asa akuga atiriri no nie ne njui ndari na kana handu no anyita riwe areihuria we ni aciarite koguo ni mutumia na problem no ni nderire muthuri atiriri with due respect ni ngwenda wite kamucemanio na we urie hihi no ukorwo kana kau ona tiga no anyita do you know it happens ni why okay siragia atiriri kana waciarithirie handu ni gaku no tigaku by the way njene erorira Gikuyu TV na ni uhoro wa ma kaba kwaria uhoro wa ma na gwita giciko yes mutumia no amenyaga twana tutu ni twao kuri athuri mararega twana twene no kuri mundu twareirwo yes na bethe waro amitugo kona mitugo no ti yakwa no rudire no okoeciria ni mwana riri gwetaga kuregenyuka ni mwana uraregenyuka ruka ti ndo kimuhura okubeti character yaku imagine kubene wene kana gakora karatanga na mvita DJ ya bro urigo kiodo kauthite ugeciria ni talent no na koguo maundu mauri ni mamumuraga kihiko na athuri ni ngwenda mete kamucemanio especially athuri aria marakorwo na thina uyu kana atumia aria mena thina wa infertility kihiko-ine ni wega andu mathie kuona ndagitari na nigetha mathimo wega mero problem iri ha blame game won't work tondu kiu gigurete ndigano kihiko-ine kwina mathina mangi mathina marire miscarriage wana miscarriage ni raro mumura kihiko mutumia ukona ni agi ihuria mbere kana gakouma ria kere na ria kathatu muthuri akamberia kumwira we ni abortion wekaga atia wekaga ona kana agi kuhikia we warutite nda nyingi nikio ndako ta holdaga nona yeah by the way it happens na kaundu kau ka miscarriage ni ndirena uka address wega fiu na ndionea njugi atiriri mutumia ona konde ndagitari ni njui maundu maya miscarriage no happen ni undu wa blood pressure ni undu wa maundu ta stress kana genetics uria umbito we mwenyewe ni wega muthie muone ndagitari na nigetha mumenye ndeicio ri ingikwata itikume to nginya ndane yo hagu ni wanyita koguo ni ndiroria athuri ara marendorera support your wife ndukamujanji utamenyete miscarriage era happen niki mutware thibitari na nigetha akoro akiroro Thengi muno ndo gutariria na njira njega muno maundu maria marehaga ruo thiini wa kihiko na muroko mari no akorwo kiigua maundu maria mako makiyumiria hari kindu gitugwo besha hari kindu gitugwo murimo hari kindu gwitwo oro wigie uhoro wa mwiritu ni akorwo hihi either mwana ni arauma na maundu maria mahanika nyungu yake ya mwana hota ukorete na hinya na ndingihota kuhold na ugakora ni athinikanio muno makeria hari kindu gitugwo kwaga mwana maundu macio waderurite na njira njogo muno Leonida thank you muno na ngagucokeria ngatho na ru ngatoka kihigura kanya kare ka murori netha korwa gitutumira ndomeri yake ya 0721890311 na ndomeri ya Dozi kana Gikuyu TV uratuma kuri 40454 no ya ndomeri ya muthenya umuthi kana thini ya tafari ya muthenya umuthi uratuma kuri 0721890311 na reke tokwa tukiharuka thini wa ikafu giki ya ndomereri akagwatire omothe muhuteti haria ho ngethiria mutarani ucio to mucokerie ngatho akagwatiririe nie muthuri wakwa ndari hinya wa gukorwo akihe ciana na undu uyu ndacokire kumenya ni ande mutumia wa gatano o mutumia oka akaiga no otare na hinya o mutumia oka akagoda ndangimugira mwana o mutumia ru akingatanite ru ndi wa gatano no ni arekaga thina uyu ingimwika atia muthuri ucio ri ni ekwenda accept okay ena gathina egugitura hikanitie no mathuri ingi hau no hakoro thina wa kuhitikira kwetikira thuri mena thina na ni wega nigetha uturie kihiko-ine kana wikare na mutumia omwe ri no nginya unge accept kahura witu wena thina and that's the healing process it start from there ati ni wetikira ni ndina thina and you need help nigetha mutumia acoke akunyitirire na ni nguria atumia aikorwo muthuri ena problem weyo mu understand athuri ku accept mena thina ri ni akoragwo he haritu muno koguo mutwarithie kahora ona mahoya
muoya ono kimwarageria na atiro murastire ni egwitikira na ndirenda kuga atiriri infertility no ikoso ni several things ni consulted na ndagitari na konde ndagitari tondu gwe campaign kahura ni yo ni ka campaign ya stop masturbation campaign true na reke dige kwire masturbation ni kosaga riri infertility temporary wanyita na riu niwe wogukiuria kiu gioka reke nyambe de mearia ha ni tondu kahura reke dige kwire ihiko ina thina nejo ndoyo uguo ni tondu masturbation ire ni problem imwe ere iramomora ginya ihiko niki na nikiona hakiariria youth uhoro wa campaign yo ndireka stop masturbation tondu riri masturbation yanjagia so innocently o hari teenage ni mwana from 1 from 3 oguo agathi university kana college na kaja muturire wake againgira thini wa addiction yo na is the worst addiction na demeteka masturbation demeteka ni addiction like any other addiction not a drug addiction kweruta haure ne thina mutheri no nginyonge korwo na personal rehabilitation by the way ugitiga masturbation to ni addiction na ndanero ni ngira gore muciri ngira gore tukorwo twinake muthenya wetatu tukeri horo wigi drug and drug abuse na kejira masturbation ginya no thiagira rehab yes so is that serious it is na leo ndira kwira mwiroreri ateri undu waki ndira kukurora the fact iringi korwo acokeritu mu advice yake ko ndagitari na andu ni majuragia ate erio ni da masturbation ikosaga temporary infertility atia niwe ni ate kahura ni undu rira mundu rume areka masturbation ire na by the masturbation ya affectaga andu arume muno ginya gukira muiretu kwa hivyo mundu rume areka masturbation ni undu wako kuna wengine wanavuruta tu ni kama wanavuruta kamba by force hawajui wanafinya nitagucokia mara maundu mothe oria kuria oria maika atiko uguo nona mageka atiriri ega cause blockage of veins nwanyita ni undu wako kusio na ku uguo ni murerewa igacoka egeka atiriri masturbation irekaga mundu akorwo na low sperm counts mundu ucio ndangiciarithia nwanyita nikio ndimeraga atiriri ungikorwo na thina ucio ri no uthi wone ginya ndagitari na ni reversible ye guguteithia having said that ndinakiuga masturbation yera tuma muthuri uyu akorwo na problem iyo no factor ni one of the factors na kehikore ni githukite ni undu wa thina ucio wa masturbation a lot of marriage junior imagine kahura witu reke njari undu tondu ti undu ati wa urathoni kana atia na ni everyone ni almost athuri maingi fiu 95% ni mara affected ni problem ino to ni sovete cases nyingi muno cia maundu mau njugi atiriri no nginya ungiitikira uhana ta muthuri wina gathina nwanyita to masturbation ni reka ati ni ramomora kihiko mama atumia ni marathie ruo makagerera ruo taru na tofauti ya muthuri nwanyita njugi atiriri mutumia ni igagwa ruo muno riria muthuri wake amutiga ndena muria kiyo kuite na thie bathroom na gikate na gisatisfy mutumia ucio ni ageragira maundu marito taginya low self esteem akarigwo thina wiha mutumia tocio ungikari rais muthuri wake na problem teo just support mutikarwe menya ni addiction yagire from aromo youth na addiction teo ri etwara kahora na njuga gatire kahora witu masturbation ri etengethira at once to ni addiction ori otigaga addiction ya drugs ri ugo no guo guthiikite atia umenyia miyete tutikwariririo ugo muno gikanjeta ha twariririo horo cio ningoka kwaria tukimeraga the process of healing ugo kwi maundu mangi njokio kiurio-ini kiu muthuri tocio ri no akorwo agifight self rejection okay ni undu wakwaga mwana is not easy wakorwo go kindu kitumaga muthuri oro nginya ni hinya ni kwaga mwana mama kinya no athie nginya kunywa drugs ni undu wa thina ucio is that serious koguo ni ngwenda muthuri uyu akorwo na a lot of support especially kwi mutumia wake na family yake na athie thibitari ketha kiatia aroro maundu acio ni masolvago in fact kuga ndugiaga mwana rite kuga ati no you are permanently infertile nwanyita no athondekwo ndagitari ro maguthondeke no ugikana no kenere kiko giaku ati cia mwanya muno
na tukaba guikeria na nigetha tukwicokera tukaba tukiranda meria mwero komando wa thina bena gutuma ni thini wa Sheneko TV yetagwo muri wa gwina kahora tobe turihe biru igina ngurikire tukirihaga biru ndezika na Eko TV ni no turathina bena ukurihira biru ni amura korwo ikate wakoro tumane to Eko TV kuri 40454 na areke ukorwo gikogu we ukorwo uri muhotani wa ukorwo kijoini wale are mathina bena kuhotanira na reto rathina bena gugituga na njira ya mwanya muno akorwo tumare to Eko TV kuri 40454 ndukakonyang'anya mitambo ni turacokereria.